Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. No mũikare thĩ. Kwĩna family mekwendete gũcokia ngatho, ndiĩ kana nĩ mekwenda gũcokia service-inĩ ya Gĩthũngũ. Mekũnjĩte megũcokeria service ĩno, gĩkundi gĩkwenda gũcokia ngatho. Ndiĩ kana mekũka nĩ mainũkire. Akamau ũyũke na group yaku. Akamau na group yaku. Jesu agacoka agĩre manage na manage nĩ andũ arĩa anakora magathera tatata ĩrĩa yake warĩ na momaga gĩthakara manage make magathera tatata ĩrĩa yake warĩ na momaga gĩthakara manage make akogania gwake arĩa ega na theru arĩa anakora magathera tatata ĩrĩa yake warĩ na momaga gĩthakara manage make tumia Mwathani agocwo kanitha. Ngai witũ atũgĩre. Mami witũ happy Mother's Day. Ngai amũrathime. Ithuĩ twarũgama haha twĩtaga Monday Fellowship. Twatuire matua ma gũcemanagia mũthenya wa Monday, tugathoma kiugo kĩa Ngai, tukagĩa na ihinda rĩa mathaithana na tugacoka tukagĩa na mahinda twĩta atumia. Nĩ mũĩ atumia nĩ mendete gũikara thĩ na magacokanĩrĩria indo ciao, tugaikara thĩ tugacokanĩrĩria indo, na nĩ tuonete Ngai atwaranĩte na ithuĩ. Tumĩte itũũra rĩa Gatuĩkĩra tũrĩ ithuothe ũguo, na tukoretwo tugithie kĩgongona-inĩ kĩa Ngai o kwa mũndũ ũmwe witũ haha, na ũmũthĩ tũkĩte nĩ tondũ wa Wasami, nĩ tondũ tukoragwo nake. Tugagĩũka kwĩra Ngai nĩ wega nĩ tondũ nĩ atũnyitĩte guoko agatwarana na ithuĩ. Tukoretwo twĩho ihinda iraihu, tũtirĩ twaga gĩcunjĩ kĩrĩa tũthiaga kũruta, tũtirĩ twaga ihinda rĩa gũthiĩ kwĩra Ngai nĩ wega tũkĩhoya na tũkĩiguaga kiugo gĩake. Ũguo tũkona hena kĩhoto gĩa gũka kũmwĩra nĩ wega mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, na Ngai witũ amũrathime. Ici nĩ ngatho ngũgũcokeria kuma hĩndĩ ĩrĩa we wanjĩtire, woigire ndũkandiga thĩna-inĩ, akinyagio mũthĩ no ũndũirie, wĩhokeku waku no nyonaga ũgĩceracera igũrũ rĩakwa, na mathĩna moka rũgendo-inĩ ũtũmaga ngere igũrũ rĩamo, wanjoya kuma ndĩ nda ya maitũ
tũhoe. Mwathani Ngai mwene hinya wothe, ngumo na ũgooci na riri na gĩtĩo nĩ ciaku. Tũkwenda gũkwambararia tũgakunehe tũkwana wagĩrĩire Ngai, makĩria tũgĩgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gĩkundi gĩkĩ gĩa atumia aya. Mwathani magweta mĩaka mĩingĩ twanĩte hamwe nao o Jumatatũ macokanagĩra gũkũhoya gũthoma kiugo gĩaku, na ningĩ Ngai ithe witũ gũteithania ũrĩa mateithanagia. Na Ngai moiga atĩ ũkoretwo wĩ mwĩhokeku kũrĩ o, na nĩkĩo Mwathani matanaga gũtirika ona rĩmwe gũcoka nyũmba-inĩ yaku gũthiĩ kũmananĩria hamwe na arĩa angĩ kũrĩa mũndũ athomaga. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mokĩte gĩikaro gĩkĩ nĩ ũndũ wa wacami Ngai ithe witũ wa igũrũ, nĩgetha Mwathani moke ona monanie ngwatanĩro yao na wendo waku, na ningĩ gũtĩa kĩgongona gĩaku Ngai ithe witũ wa igũrũ. Tũkwenda kũhoya Mwathani Ngai ũromatũũria, ũmamenyereire, ũkĩmekaga wega, itwaraga hamwe nao o mũthenya o mũthenya. Rĩrĩa Mwathani magoma na mũthenya ũcio wa Jumatatũ Ngai, makwĩra mabataro mao Mwathani, Ngai ũkamahingagĩria tondũ wĩ Ngai wa mwega. Na nĩ ũndũ ona kuona atĩ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mau mao nĩ marĩ na indo cia kũtungata wĩra waku, wĩtĩkĩre Ngai ndũkanariganĩrwo nĩo. Maririkana mawĩra marĩa marutaga, ũririkane athuri ao arĩa menao, ũririkane ciana ciao, ũririkane tũcũcũ twao, na makĩria maikaragie wega o mũthenya, monage wega waku na ũtugi waku. Na mĩaka ĩrĩa yothe Mwathani ũkũmahe ĩtuĩke ya umithio na ya kĩrathimo, na Ngai matũũre magwaku, tondũ gwaku ti gwa tũhũ, matũũre makwendete na magũkumagia nĩ ũndũ wa Kristo Jesu Mwathani witũ. Na rĩu Mwathani wamũkĩre iheo ici, ona ici ingĩ mekũrehete cia matega, ũcirathime kũrĩa igũthiĩ kũhũthĩrwo, na indo ici Mwathani igĩthiĩ kũruta wĩra waku thĩinĩ wa kanitha ũyũ na kũrĩa kũngĩ ũngĩcitũma, rĩĩtwa rĩaku rĩkumagio na rĩgocagwo. Monage wega waku na ũtugi waku nĩ ũndũ wa gĩko gĩkĩ, na nĩ ũndũ wa gĩko gĩkĩ Mwathani ũrotuĩka gĩtuĩke nĩ mbegũ mahanda, mũtĩ ũci ũkũre na ũgĩe na maciaro, magunĩkage nĩ ũndũ wa maciaro mau, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Na rĩu nĩ kũrĩ Ngai ũcio mwene hinya twamũneana, Ngai ũcio aromũtirĩra gĩthithi gĩake, Ngai ũcio aromũtongoria maũndũ-inĩ manyu mothe, Ngai ũcio arotuĩka ũteithio wanyu wa hakuhĩ hingo ciothe, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ngai aromũrathima. Mahũrĩre irũhĩ. Ndĩra mũtungatĩri atĩrĩrĩ hau, atumia Ngai nĩ amarathimĩte. Ndikuona ngurubu ya arũme yanoka haha. Niĩ Judy, nĩ kũrĩ kuoneka ngurubu ya arũme haha? Tiga kũheo nĩ athuri, ũĩ gũteta mũno, maheagwo nĩ athuri. Athuri maticemanagia. Athuri, let's get a challenge, eh? Tondũ ciumia cigana na tia gũkũ magoka gũtindĩkana. Arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 na pila, na arĩa makĩrĩ na gĩcunjĩ kĩa arĩa mena pila, arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 na arĩa mena kĩheo kĩa retirement ya mũtungatĩri moke rĩu. Arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10, arĩa mena gĩcunjĩ kĩa retire, arĩa mena pila moke. Kiwe nakyo utaheirwo, dirende nakyo itaheirwo, menya uhane ta utaheirwo, osiragia Ngai na kĩrĩa wĩnakĩo, wenda nyumbũre nĩndaheirwo, kumbũra nakĩ nĩndaheirwo, indo ciakwa ndĩo mũramati na
tukugocithagie tukwenda kumbura Ngai ti-itherũ atĩ nĩ ũtũhete na tukauga ti-itherũ kĩrĩa gĩothe twĩnakĩo nĩwe ũtũhete ona kĩrĩa gĩothe Mwathani twĩnakĩo nĩ hinya waku ũhũthĩkĩte ũgatũhe hinya ũhoti wa gwetha tukwenda gũgũcokeria ngatho mũno nĩ wega Mwathani nĩ tondũ wa ndungata ici ciũkĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai makĩria nĩ tondũ wa wĩto ũrĩa Mwathani maiguĩte wa kũrehe gĩcunjĩ gĩa 10 o ta ũrĩa Mwathani wathanĩte maandĩko-inĩ maku matheru atĩ Mwathani watũrathima tũkarehaga gĩcunjĩ gĩa 10 nyũmba-inĩ yaku Ngai nawe nĩ ũreathaga irathimo kuma o igũrũ cigoka ciharũrũkĩte kũrĩ ithuĩ twahoya Mwathani atĩ wathe irathimo icio kũrĩ arĩa marehe gĩcunjĩ gĩa 10 marathime makiumagara na makĩhũndũka Ngai nakĩo gĩcunjĩ kĩu gĩa 10 Mwathani ũrokĩamũkĩra na ngatho mũthamaki mwega rĩu ningĩ nĩ tondũ wa kũhingia maandĩko maku Ngai maingĩhĩrie irathimo ciaku na ũtugi waku Ngai naguo ũndũ ũrĩa Mwathani makwĩhokeire kũgerera gĩcunjĩ kĩu gĩa 10 ũromahingĩria mĩtũrĩre-inĩ yao Mwathani na ũromagegia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo kũrĩ angĩ Mwathani marũgamĩte na ũtungata waku thĩinĩ wa nyũmba ĩno Ngai thĩinĩ wa parish ĩno mũthamaki mwega makĩria nĩ tondũ wa project iria twĩnayo Ngai ya Kabros na makaigua Mwathani nĩ megũtuĩka gĩtugĩ kĩrũmu thĩinĩ wa nyũmba ĩno mũthamaki mwega na nĩkĩo Mwathani onao mekũrehe kĩrĩa meranĩire na karĩko karĩa magĩire nako nawe Ngai atĩ wa mũigana wa mbeca icio Mwathani nĩ mekũruta ĩta gĩtugĩ gĩa kũnyitĩrĩra ũtungata na wĩra waku thĩinĩ wa parish ĩno Ngai twakĩhoya Mwathani onao Mwathani wĩtĩkĩre kũmarathima na kũmeka wega na makĩria nĩ tondũ wa kũhingia kĩrĩko kĩu mũthamaki mwega nao Mwathani ndũkanareke mage nĩ tondũ we wĩ Ngai mũtugi nĩ ũrĩthiaga na mbere kũmatuga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo tũgũcokeria ngatho Mwathani nĩ tondũ wa arĩa marũgamĩte na wĩra wa ndungata yaku Ngai na arĩa Mwathani maiguĩte atĩ nĩ mekũrũgama na ndungata yaku mũthamaki mwega na nĩ mokĩte na gĩcunjĩ kĩa retirement mũthamaki mwega onao Ngai ũkĩrathima arĩa angĩ Mwathani ndũkariganĩrwo nĩo ũkĩrathima arĩa angĩ Mwathani onao ũromaririkana na ũmarathime ũkĩrathima ndungata yaku Mwathani onao Mwathani ũtuĩke wa kũmarathima ona kũmeka wega mũthamaki mwega kĩmarathime nĩ tondũ wa wega waku kĩmarathime nĩ tondũ wa gwĩka wega Ngai Jehova tũririkanĩtio na tũkaririkanio na tũgũthiĩ na mbere kũririkanio atĩ mawĩko mega Mwathani gũtirĩ hĩndĩ makariganĩra arĩa moka Mwathani nĩ tondũ wa retirement onao Mwathani ndũkanariganĩrwo nĩo ona mĩciĩ-inĩ yao na ciana ciao na biacara ciao na mawĩra mao ndũkanariganĩrwo nĩo mũthamaki mwega magongona marĩa mothe marutwo haha Ngai na mĩhothi ĩrĩa yarutwo Ngai ũromĩamũkĩra na wendo mũnene Ngai ĩkinye gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene nao aya makiumagara na makĩhũndũka ũkamarathimaga na ũkamahumbagĩra na Mwathani ũmagegie na ũtugi waku wa magegania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru amen amen thank you Okagewe wiki ginya songa thiye nawe waku igoro nĩkuo twendaga gũkinya na nĩkuo tũgathakario na tũkahana ta Jesũ mũgũri witũ Mwathani no ũtũteithie tũkwĩhoka gewe wiki nginya tũgathiĩ nawe waku igũrũ. He mũndũ ndona nĩ twarĩka nĩ ngũmwamũkĩra ndikũririkanaga he mũndũ mwanake ndona he mũndũ twarĩka nake nĩ ngũmwamũkĩra ũmũthĩ akũrĩa kwa Aran nĩndĩragĩkuona ũka etwĩrĩka nĩ ngũkwamũkĩra ũmũthĩ kameme oige ũrĩa etagwo Mwathani agocwo kanitha Mwathani agocwo rĩngĩ
kwa marĩtwa njĩtagwo Jothefu Njoroge na ndĩ mũndũ mũkenu mũno gũkorwo thĩinĩ wa kanitha ũyũ na nĩ tũrigwatanagĩra na inyuĩ. Amen. Uga wathomaga kũ? Ndĩko wa cũcũ wa Arani nĩ cũcũ witũ. Ina wa Ng'ang'a. Ina Ng'ang'a. Na wathomaga kanitha ũrĩkũ mbere? Yes. Roman Catholic. Exactly. Aya, rĩu no gĩũke nĩguo amũkĩra mũtumia nĩ okire nĩetĩkĩre gũka mũtumia. Cũcũ wa Ng'ang'a eko? Ti mũruga ikaragia mũndũ nyũmba ategũthi kanitha. Agĩũke oke. Turia marure kei tũhoe. Mwathani Ngai ithe witũ mwene hinya wothe, nĩtũkwenda kũgoca na gũkumia na gũgũtĩĩa nĩ ũndũ Ngai mwega na wĩ mũtugi. Thank you nĩ ũndũ wa Joseph ũrĩa Mwathani arereirwo thĩinĩ wa wĩtĩkio wa Roman Catholic, na ũrĩa Mwathani nĩ aiguĩte nĩ ekwenda gũka gwĩtũrana thĩinĩ witũ thĩinĩ wa kanitha wa Anglican. Twamũhoera kĩrathimo gĩaku Ngai na wega waku na ũtugi waku mũingĩ, nĩgetha rĩu Mwathani agĩũka gwĩtũrana hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa kanitha ũyũ, Ngai atuĩke wa kũgocithia rĩtwa rĩaku. Na ningĩ Ngai ithe witũ wa igũrũ twahoya wega waku na ũtugi waku mũingĩ ũikarani hamwe nake. Na ningĩ Ngai ũtũme atuĩke wa kwĩhanda, nĩgetha ũtungata-inĩ tũkũmwamũkĩra Ngai ahũthĩre taranda ciake na ciothe iria nacio, na makĩria nĩgetha onanie riri waku, ona makĩria ũtũme onake agucĩrĩrie mũtumia wake, nĩgetha nake mũtumia wake etĩkĩre gũka nyũmba-inĩ yaku. Na rĩu we Joseph nĩndakwamũkĩra thĩinĩ wa kanitha wa Anglican thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe na Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru. Amen. Ũrĩuka service ya Gĩkũyũ. Aya andũ a Rwaka ũkai mwamũkĩre mũthuri ũyũ rũgeirũra mwena ũcio church ward nĩ ũko mwamũkĩre cokio mũnene mũtongoria wa Rwaka ndarĩ kuo mũthenya wa ũmũthĩ. Andũ a Rwaka ũkai mwamũkĩre mũthuri ũyũ mwanake na mũthi andũ a Rwaka mũcere kwa nyina wa Ng'ang'a mũthi mũgĩre mũtumia ũcio wĩ nyũmba ĩyo ũtoka nyũmba-inĩ ya Ngai, na ithuĩ no tũrathi kuo. Andũ a Rwaka ũkai nĩgetha one arĩa maregwatanagĩra nao. Rũgama hau Ng'ang'a, rũgama hau. Ndakenire rĩrĩa manjĩrire, ndakenire rĩrĩa manjĩrire, ndakenire rĩrĩa manjĩrire, nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba, nĩtũthiĩ, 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 nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba. Ndarũgire rĩrĩa manjĩrire, ndarũgire rĩrĩa manjĩrire, ndarũgire rĩrĩa manjĩrire, nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya. Kiumia ndaiguire andũ a Rwaka marĩ aingĩ mũno, meko aciangi a Rwaka, mũndũ wothe wa Rwaka nĩ oke haha ũikarĩte thĩ. Kiumia ndaiguire mwarĩ aingĩ, ndiarĩ kuo nenda. Ũkai haha andũ a Rwaka, ũkai haha andũ othe a Rwaka, ũkai haha andũ othe a Rwaka. Wĩiraga nĩkĩ, wĩiraga nĩkĩ, na nĩguo mũrĩ andũ a bata. Mwĩriraga nĩkĩ, inyuĩ mwĩriraga nĩkĩ. Nũthi na mbere. Hihi mwĩhũthagia nĩkĩ, na nĩguo mũrĩ andũ a Rwaka. Mwĩmbere, inai rwĩmbo mwĩmbere Rwaka. Andũ aya nĩ magegirie nginya mũtongoria wagĩthiĩ akĩinagia kĩande. Mũthenya wa kiumia mekire ũndũ wa magegania mũno. 317 Kagondo, Kagondo magĩtoria Kagondo. Ngai amũrathime. Inai rwĩmbo. It's again.
Wambui. Thank you. Thank you. Bwana Yesu asifiwe. Wanakwaya wetu mko smart, hata kabla sijawapea nafasi muimbe mko smart sana. Leo ogo mwe smart muine wega. Ihinda nĩ rĩanyu. Bwana Yesu asifiwe. Thank you. Nĩ ihinda rĩa matangatho na kũnyitwo ũgeni tukĩambĩrĩrio nĩ church warden alafu secretary. Thank you. Kuratuĩka atumia mũrũgame na igũrũ nĩgetha tũmugire wega nĩgetha ona mũkene.
niĩ na njege tũrerwo atĩ tũikare thĩ. Haya, Happy Mother's Day. Happy Mother's Day. Mwathani agocwo wa Kristiano. Mwathani ni mwega. Nyumite kanitha kuria ndonyo ya Wangige, thomaga ndonyo ya ACK kuria Wangige, na njitagwo Hiramu Ngai the Foro, na ndaiga umuthi nguthoma guku kwanyu no ndu wa maundu matiganite, ngĩigue kiugo ka Ngai ndi guku nyumba-ini ya Ngai, na mutungatĩri kurende ni atutungataga kuria Wangige. Thank you.
tugacoka tukaririkanio akristiano mundu ungienda kana ungienda utungata ao wothe kugerera kiama gia kanitha nigetha ucoke wone mutungatiri o riria ungiuka kuona athuri a kanitha ari kwamukirwo kanitha-ini kana ugucokio giathi uke wone athuri a kanitha o riria tari twarikia githomo giki gia Gikuyu. Maundu macio mangi ngwataniro cia matura tukiambiriria na itura ria Kagondo, aikari a Kagondo mugathoma muthenya wa rucio ti uria mumenyerete, mugathoma muthenya wa rucio Monday, munyitanire na athuri a kama kana na athuri othe kuria kwa mundu wetagwo Anderson wa Weru kana Bisofu. Mathaa no mathaa ma thaa kenda. Kagondo ni muthenya wa rucio na athuri othe. Naguo Jumaine, muthenya wa Jumaine ni ngwataniro citu ciothe tugathoma kwa Anderson wa Weru kana Bisofu ni itura ria Kagondo, ni thutha wa cukuru ya Moya Primary, na ni gugukorwo gwikiritwo coka na o undu umwe na twarikia githomo muthenya wa umuthi mathaa ma thaa 8 thaa 9 mwitikire tucemanie kuu kwa Bisofu ithuothe ni tuguthoma kuu. Itura ria Gituamba muthenya wa Friday niguo mugathoma ni undu aramithi kwina uhoro ucio wa githomo kiu gigakorwo guku. So Gituamba mugathoma muthenya wa Friday na mugathoma kwa Esther wa Ithira wa Ngigi kana wa Mitaro, no ni wa Bugua wa Mugai wa Mitaro, kwa Esther wa Ithira wa Ngigi kana wa Mugai wa Mugai wa Mitaro. Na aikari a Gituamba ni murorio mwitikire mutigwo inyuothe twarikia githomo muthenya wa Friday niguo mugathoma, no ti riria muthomaga Thursday. Kia Njogu mugathoma kwa Grace Karira wa David. Maundu macio mangi kwaya itu very smart no kuririkanio uhoro wa muthenya wanyu ni wa mweri 31 mweri uyu turi niguo kwaya day, na mugacoka mukaririkanio kana ni muratumenyithia ati umuthi ni megukorwo na dinner fellowship na egukorwo guku kanitha-ini mathaa ma kuma thaa 8 umuthi dinner fellowship ya kwaya. Kama nao ni maratumenyithia ati muthenya wa kiumia giki ki mbere itu muthenya wa Sunday ya mweri 17 nao ni magakorwo na dinner fellowship nayo igakorwo guku kanitha-ini gwitu. Dinner fellowship ya Kama na athuri othe tugathoma guku kanitha-ini gwitu kuma mathaa ma thaa 8 na tukerwo ati umenyithie muthuri ucio ungi utauma kuo muthi na twetikire twarikia githomo athuri twetikire tutigwo o hanini. Maundu macio mangi hena imenyithia cia gikuo, tukiambiriria kumenyithio uhoro wa gikuo kia Ngigi wa Mugai. Ngigi Mugai kiria kionekanire muthenya wa Jumatano ya mweri 3 uyu wa gatano. Mahoya undu umwe na macakaya marathie na mbere gwake mucii kwa wa Mugai wa Mitaro ni haria Ndenderu matuka-ini njira iyo ya Mitaro. Muthenya wa mathiko tulimenyithio thutha-ini. Uhoro ucio tumenyithitio ni chairman wa committee Samuel Bugua wa Kinyanjui. Nituramenyithio uhoro wa gikuo kia Samuel Njuguna wa Gitau. Samuel Njuguna wa Gitau ni mwana wa Paul Gitau wa Igogo kiria kionekanire Jumatatu muthenya wa Jumatatu ya mweri 4 uyu wa gatano. Na tukamenyithio ati mahoya undu umwe na macakaya makoretwo magithie na mbere kwao mucii kia Njogu hakuhi na gwa Gacii. Mathiko ni muthenya wa Aramithi ya mweri 14 o kuu kwao mucii. Nao ni maragituria kunyitanira nao riu maracakaya mwana wao uhoro-ini wa gucakaya o undu umwe na githomo. Tumenyithitio ni David wa Ng'ombe handu-ini ha committee. Nituramenyithio uhoro wa gikuo kia Anderson wa Weru. Anderson wa Weru uria uroikaine na ritwa ringi ta Bisofu akuire muthenya wa Jumaine ya mweri 5 uyu wa gatano thutha wa ndwari ya kahinda kanini. Anderson wa Weru
arari mũrũ wa mũtigaire Moses Kariuki wa Ndenderu na Priscilla Karira wa Kariuki. Igongona rĩa mathiko rĩa bisofu rigakorwo gũkũ kanitha-inĩ ũyũ witũ wa St Andrews and Joanna muthenya wa Jumatano mweri 13 ũyũ wa gatano na rikambĩrĩria thaa 5 cia rũcinĩ. Thutha ahurũkio mũgũnda-inĩ wao kũrĩa itũra rĩa Gatwĩkĩra, na tugakĩririkanio ũhoro atĩ ararĩ mũmemba wa Kagodo and Ndenderu welfare nĩ ũndũ wa members a welfare ĩyo nĩ harĩ ũrĩa mwĩkaga. Handũ-inĩ ha family tuhetwo ũhoro ũcio nĩ Kariuki wa Kamau. Harĩ na kĩmenyithia kĩngĩ gĩa gĩkuũ kĩa Peter Kinyanjui wa Mũngai kana Cui. Nĩ mwana wa Henry Mũngai Kawero. Henry Mũngai Kawero nĩ ũyũ na rĩtwa rĩngĩ Dogaman na Mĩrĩ Ng'endo wa Mũngai kana wa Kawero. Andũ a mũciĩ na arata maracemania oro mũthenya kwao mũciĩ Ndenderu itũra rĩa Kĩanjogu Haiti hakuhĩ na Cactus Petrol Station thinacara cia hwainĩ nĩ ũndũ wa kũhoya ona kũharĩria mathiko. Mahoya na mathiko nĩ mũthenya wa Jumaine ya mweri 12 kĩharo-inĩ gĩa PCEA Rueno Church kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ, na thutha hurũkio kwao mũciĩ itũra rĩu rĩa Ndenderu, itũra rĩrĩ ritũ rĩa Ndenderu Kĩanjogu Haiti hakuhĩ na Cactus Petrol Station. Aikari kana atumia a Kĩanjogu nĩ marakĩũrio maririkane ũrĩa mekaga ũhoro wa gũtwara rũkũ na kĩrĩa kĩngĩ matwaraga kũrĩa kwĩna ũndũ ta ũcio. Ũhoro ũcio tũmenyithĩtio andũ-inĩ a family nĩ Hana wa Kĩnyũngũ. Nĩtũramenyithio ũhoro wa gĩkuũ kuma kũrĩ family ya mũtigaire Igogo wa Wangai kana Mũtwe. Nĩ komiti ĩrĩa ĩraharĩria nĩ ũndũ wa gĩkuũ kĩa maitũ wao Grace wa Mbũi wa Igogo. Grace wa Mbũi wa Igogo nĩ akuĩte, oyo na rĩtwa rĩngĩ Kabũi wa Mũtwe, ũrĩa ũrahurũkirio nĩ Mwathani mũthenya wa Kiumia kwarĩ mweri 3 ũyũ wa gatano thutha wa ndwari ya ihinda inyinyi. Mahoya ũndũ ũmwe na macakaya ni oro mũthenya kwao mũciĩ Gacarage kũrigania na Gacarage Primary School. Mũthenya wa mathiko ni mweri 12 nĩ Jumaine o mweri-inĩ ũyũ wa gatano. Andũ-inĩ ha family tũmenyithĩtio nĩ Annie Duta wa Mbugua. Makinya hau rĩu a Kristiano ndĩmũmenyithie ũrĩa twarutire indo citũ mũthenya wa Kiumia kĩu kĩrahĩtũkire kĩa mweri 3 wa gatano, ũrĩa twaheanire indo citũ nĩ ũndũ wa gũtungata wĩra wa Ngai. Twambĩrĩirie na gĩthomo kĩa mbere gĩa Gĩthũngũ kĩa thaa 1 cia rũcinĩ. Nĩ marutire gĩcunjĩ gĩa 10 nĩkĩo tithe ciringi 9,500. Mũhothi wa kwĩyendera ciarĩ ciringi 6,600, na nĩ harĩ mũhothi wa kwĩyendera kũgerera paybill ciarĩ 11,980. Nayo gĩcunjĩ gĩa 10 kũgerera paybill ciarĩ 4,250. Ciongererwo ciothe igoka 32,330. Gĩthomo-inĩ gĩa kerĩ gĩa Gĩthũngũ gĩcunjĩ gĩa 10 kũgerera paybill nĩ maheanire ciringi 7,930. Mũhothi wa kwĩyendera kũgerera paybill ciarĩ 9,840. Makiheana cash mũhothi wa kwĩyendera 11,400. Nakĩo gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ maheanire 15,200. Thĩinĩ wa gĩthomo kĩu cigĩũka ciringi 44,370. Ciana citũ cia Sunday school rwa rũciũ nĩ maheanire mũhothi wa kwĩyendera ciringi 11,161. No maheanire kũgerera paybill ciringi 350. Na Ngai nĩ ateithĩtie ciana citũ cia Sunday school nĩ mamenyete ũhoro wa kũheana gĩcunjĩ gĩa 10 makiheana ciringi 8,300. Mbeca iria ciaheanirwo mũhothi wa Sunday school mũthenya wa Kiumia ciarĩ ciringi 19,811. Na kwa thĩinĩ wa Kikuyu service twahothire ta ũũ: mũhothi wa kwĩyendera 22,125 nĩ ciahothirwo na kũgerera paybill mũhothi wa kwĩyendera ciringi 2,240.
twaheanire gĩcunjĩ gĩa 10 ciringi 26,700. Gĩcunjĩ gĩa 10 kũgerera pay bill nĩciokire ciringi 7,000 na nĩ gwacokirio ngatho ciarĩ ciringi 10,000. Mũhothi naguo wa Gĩkũyũ mũthenya ũcio ciokire ciringi 68,000 na ciringi 65,000. Kuonganĩrĩria mbeca icio mũthenya wa Kiumia Akristiano nĩ mwahotire gũtungata wĩra wa Ngai na ciringi 164,576. Ngai witũ aromwĩka wega, amũhe wendo wa kũmũtungata mũno makĩria. Asanteni. Ngatho nĩ ũndũ wa wega wake na ũtugi wake mũingĩ ũrĩa akoretwo hamwe na ithuĩ, ona hakwa kũmũcokeria ngatho kuona mũthenya wa ũmũthĩ ndĩ muoyo na kũnjokeria hinya wakwa wa gatatũ ndarĩ mũru na ngĩtinda thibitarĩ mũthenya mũgima. Ngai nĩaranjokeirie kanya kangĩ anjĩrĩkĩtie wĩra wakwa. Mwathani arogocwo. Kwenda gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa ũtungata ũcio wothe ũkoretwo ũgĩtungatwo, na nĩ mũĩ gwa kahinda karaihu nĩ tũratigĩte kwanĩrĩra kĩrĩa tũkoretwo tũkĩheana. Twathire atongoria makiuga atĩ twanĩrĩra nĩguo atĩ nĩ tũranĩrĩra andũ mekuga twĩna mbeca nyingĩ, no kuma hĩndĩ ĩrĩa twatigire kwanĩrĩra mbeca maũndũ maitũ makĩgwa thĩ mũno. Handũ haratũkinyĩte ona tũkaremagwo rĩmwe nĩ kũrĩha gwĩka budget itũ, kũmĩrĩha tũgacaragia gwa gũkomba na nĩgetha tũhote gwĩka maũndũ mau. Na nĩ mũĩ kanitha ũyũ witũ wa Ndenderu Ngai nĩatũteithĩtie. Makanitha mangĩ mahotaga kũmit budget yao na gwĩka harambĩ, no Ngai nĩatũteithĩtie. Kuma rĩrĩa ndokire gũkũ tũtirĩ tweka harambĩ, na ndikwenda kwĩhoka atĩ kuma gũkũ gwakwa atĩ ihinda nĩguo gũkwanjia gũkanjia gwĩkwo harambĩ cia make budget nĩ ya mĩkwo. Ihoya ritũ nĩ atĩ Ngai atũteithie tondũ nĩ atũrathimĩte, tondũ na tũrathimwo na mĩaka ĩyo ĩngĩ tũgeka maũndũ manene, na makĩria na hĩndĩ ĩyo tũreka maũndũ mau manene tũrarĩ na wĩra mũritũ mũno wa gwaka kanitha ũyũ, na tũtirĩ twacoka na thutha kũigua atĩ nĩ tũkũrĩha maũndũ marĩa tũtuĩte ma kũrĩha na mbeca cia harambĩ. Na Ngai thutha hau nĩ tũkinyĩte hau tũgakinya hau, ona rĩu twĩna thirĩ wa matha, twĩna thirĩ wa kama tuoete nĩgetha tũhote kũrĩha maũndũ macio maitũ. Tũkorwo thutha wa kiumia budget itũ twene gũkorwo twĩna 300,000, na nĩ mwaigua ona rĩu kiumia twena 1,164. Koguo nĩ kuonia atĩ twarĩ nuthu ya kĩrĩa twene gũkorwo tũkĩona. Ona kwĩna thĩna bũrũri-inĩ, Ngai witũ nĩ Ngai mwega na Ngai witũ nĩ mũtugi, na Ngai nĩ atũhete na atũrathimĩte, ona cia wĩra wake itikwaga. Bwana asifiwe. Na tũrĩa tũthiaga tũgaciara na arata itũ, tũkarĩa na arata itũ, na tũkamekĩra maũndũ manene, tũkaririkana Ngai ũcio atuĩkĩte maũndũ manene. Ndĩrakuga ta rĩu hĩndĩ ĩyo ithaa rĩmwe ndekĩrirwo mĩrukĩ ngĩrĩhio 2,000. Koguo na Ngai atũhete rĩera bure is a challenge to us, and also to me it was a big challenge to me. Ngai atũteithie tuongere mĩhothi itũ kaingĩ tuonaga ciringi 50 ĩyo itaragwo nĩ athuri aya matiendaga kwaria, no rĩu ta mũndũ wa Ngai na ithuĩ tũrĩa chachame tokaga Simon mũcibi wekĩrĩtwo wa chachame tene twekĩragwo ya aka akoigĩte atĩrĩrĩ, mũrangĩri angĩkona ũgwati age kwanĩrĩra andũ acio mone ũru, thakame yake ĩgacoka cianda-inĩ ciake. No angĩanĩrĩra andũ mage gũthondeka, thakame yake ageka atĩa? Ĩkamũcokerera. Koguo ihoya rĩakwa, nĩ njũĩ Vika Jeo nĩ ũka kwaria, ndingĩenda andũ moige atĩ nĩ ũndũ mũtungatĩri aroigagĩrwo retire, kũrekĩrirwo kamũrigo kangĩ gatikae ga gũtũma mĩhothi itũ na gĩcunjĩ gitũ gĩa 10 na ngatho citũ iria tũcokagia inyihanyihe. Mwaka ũcio ũrathirire rĩ, twarehe pira rĩ, ndũĩ twĩ ground nĩ tũiguaga andũ moigire pira rĩ nĩoka gũtinia kuo gĩcunjĩ gĩa 10, na nĩma nona pira ĩyo ti aingĩ mekire atĩa,
mahingirie endo akwa thiini wa mwathani rekei turute indo citũ ta ũrĩa Ngai atũrathimĩte na ũrĩa atwĩkĩte maũndũ manene. Mwathani arogocwo. Njoke ndĩmũrehere ngethi cia mũthuma wa Karĩithi na njĩrĩire ndĩmũgeithie na nake no eturanĩire hamwe na ithuĩ ona tũgĩcokia ngatho na nĩ anjĩraga hingo ciothe ũkandirikana tũracokia ngatho na nĩ arutaga gĩcunjĩ gĩake na nĩ ngũgĩikia. Koguo Ngai witũ amũrathime na mũmũhoere nĩtũnjĩrie mũhoere andũ arĩa makoragwo rũraya nĩ amũmũririkane. Mwathani amũrathime. Nĩnjũĩ mũthuri ũkandagĩka ĩmwe thaa nĩ thiũka nĩgetha Vika Njero nake arĩkie nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai. Mutungatiri witu Reverend Kinyanjui, atungatiri othe megũkũ na washirika mũrĩega inyuothe. Atumia itu othe o mothers, happy Mother's Day. Atumia mũrĩ andũ a bata, ndaigua nĩ inyuĩ itugi cia mũciĩ mũrutaga wĩra mũthaka mũno. Hamarĩtwa njĩtagwo Anthony Njehia kuma Waterfront Training Institute. Nikĩhoya andũ arĩa tũkĩte nao rũgamai, wale tumekuja nao tafadhali simameni. Yes, hao ndio tumekuja nao. Wengine hawasikii Kikuyu, ndio nimeongea Kiswahili. Na wako pale nje wamekuja kumhudumia ili tu register watoto wenu wale wanataka kufanya course ya caregiving. Ketini. Shuguru ito itagwo Waterfront, tukoragwo harĩa Karura. Waima Karura ICK mita 400 tukageti ya ICK Karura, ũikũrũke tũrathiĩ rũĩ-inĩ nĩ kuona cukuru ito ĩ hau. Na cukuru itu tũrathomithia caregivers mĩeri 4. Mĩeri 3 wathoma na mweri ũmwe ũgathiĩ thibitarĩ attachment. Warĩkia gũthoma rĩ tũtiragũtigĩra hau, tũgagũteithia kuona wĩra gũkũ kana nja wa bũrũri. Na tiga ũguo tũkoragwo na accommodation tũkoragwo na kũndũ gwa gũkoma. Ũguo angĩkorwo mwana waku imĩte kũnene kana mwana wa mũrataguo kana your sister imĩte kũnene no kaikare kũu cukuru. Marĩ maitũ matirĩ goro na nĩ ũkũrĩha kanini hanini nginya akarĩkia. Na tiga ũguo tu tũrateithia ciana citũ kũmateithia kũmenya ũhoro wa mawĩra. Nĩ wĩra ũrĩkũ ũngĩthoma kosi ĩrĩkũ ũngĩthoma nĩguo wone wĩra. Ũndũ ũcio nĩguo wĩna bata mũno. Nĩguo ciana iria ciranyitwo nĩ mũrimũ wa meciria wa depression kũrigwo tũgwĩka atĩa. Na atumia mũrutaga wĩra wa goro mũno, wĩra mũritũ mũno. Ciana icio ciĩ mũciĩ tafadhali wari egwĩka atĩa mũrehe kũu tũkũmũteithia tumenye nĩ kosi ĩrĩkũ egwĩka ĩrĩa kuona wĩra na ateithĩke. Ino ndũ ngĩkuga no kũgĩa mũrathima ndacokia ngatho. Asanteni sana. Mũkĩrĩ wega mũrĩ okuo. Nĩ gũthiaga andũ makehera makwa nĩ meherire matiga o mwĩrĩ. No Ngai nĩ mwega tondũ twĩ kuo na nĩ gwitũ na andũ rĩrĩa mareka maũndũ ma kwao kaba magakenaga githĩ tiguo. Tondũ rĩu kwĩ maũndũ mamwe arĩa mũhaka mekwo kwanyu na gwĩtagwo kwanyu tondũ nĩwe wĩkuo na nĩkuo inũkaga, nĩkuo ũtungataga na nĩkuo ũtungatagĩrwo. Rĩu maũndũ mamwe tũkĩgeria area ndĩnĩ kwaga kwaria tũtingĩhota kwaga kwaria tondũ no maitũ kana tigwa Kristiano nĩ maitũ na nĩ gwitũ na nĩ maheanĩirwo time frame harĩa mabatiĩ gwĩkĩrwo. Nĩ ũndũ ũcio twĩkĩre hinya nĩguo ndĩrenda kuga Ngai atũteithie mũno twende mũciĩ witũ, tondũ twaga kwenda mũciĩ witũ na twĩke ũrĩa gwitũ twĩguithanĩrie gũgwĩkwo maũndũ matiĩkara wega na twagũkana kinya hĩndĩ tũgĩe na gĩtheko. Rĩu ona tũkĩendaga kũigua tha kana kĩ, rĩu tha iria njega nĩ iria njigũ na tha njigũ iheanagwo nĩ Mwathani. Githĩ ti wa Kristiano ti ũndũ mũũru wĩkĩkĩte, nĩ maũndũ mega na maroka nĩgetha tũtungatĩre Ngai. Rĩu twĩna hinya na wendo witũ wothe na indo citũ ciothe na ngoro itũ yothe na ũũgĩ witũ, tondũ mwĩna ũũgĩ mũingĩ mũno inyuĩ gũkũ gatagatĩ-inĩ na ujuzi ũrĩa mũndũ agĩte rĩrĩa rĩothe akoretwo agĩtungatĩra Ngai. Nĩ ũndũ ũcio ndikũmũikaria ũmũthĩ ndaririe mũno mũthenya ũcio ũngĩ
no nĩ ngwenda kũrũgama haha nĩ ngugĩte heo kamweke kau na ndĩthiaga ngĩhoyaga nĩgetha twĩririkanie atĩ twĩna wĩra ũcio wĩ mbere itũ wa gũkenerera hĩndĩ ya kũhurũka kwa ũtungata wa kwĩhokeka wa ndungata ya Mwathani ĩrĩa ndĩ witũ. Nĩ twamũheire amwe anyu arĩa mwahotire kuoya bahasha ĩrĩa tũrenda tũgekĩraga kĩheo gitũ o mũthenya wa kiumia ciringi 250 o mũndũ o mũthenya wa Sunday ukaiga kando icio igagĩcoka gũka ũkaneana na irĩrehagwo hĩndĩ ya tũrarehe tithe toguo tuma haha oko gaikia to bahasha nĩ nyandĩke na nĩ wandĩkĩte rĩtwa rĩaku na ĩna namba yaku hamwe na kandi ĩyo ĩ thĩinĩ na nĩ wandĩkĩte kĩrĩa wekĩra igakĩoyanĩrio hamwe. Bahasha icio ciarĩkia kwaũrwo na ciandĩkwo thĩinĩ wa register twena ibuku rĩa bata nĩ mũrĩrĩonaga mwenda rĩna haha nĩrandĩkwo wega mũno nĩ anake arĩa ndĩ nao. Rĩu ũgacoka ũgakĩoya ningĩ kandi ĩyo rĩngĩ ũkĩinũka kana ũgagĩũka hihi rĩndũ ĩngĩ rũcinĩ ũgetia yaku ũkaheo nĩgetha tondũ o mũndũ oya kandi ndangĩhota kuoya ĩngĩ ĩyo nĩyo yaku na nĩyo ĩna namba yaku. Koguo ũramĩoya ũgathiĩ ũgekĩra kĩrĩa ũgwĩkĩra ũgoka ũkarehe haha ũkenete ũgacoka yathiĩ yaũrwo ũgacokerio nĩ timu yakwa harĩa mũromo-inĩ ũgathiĩ nacio. Kũrĩ andũ maroria kĩũria kĩu na ndacokia wega nĩ gũcokanĩria na mũhothi na gĩcunjĩ gĩa 10 na pila na ngatho maũndũ marĩa mangĩ nĩgetha onacio ikahoerwo indo icio ingĩ tũrutĩte ikĩhoerwo. Twĩke ũguo na nĩ tũgũteithĩka mũno. Mĩeri 6 ti mĩingĩ kana nĩ 6 ti mĩingĩ no nĩ ta ĩ mĩingĩ no warega gũkinyũkia ikinya o rĩa mbere to rĩa amwe mekire magĩkinyũkia mũthenya wa Sunday andũ quite number nĩ makinyũkirie ikinya na tũkĩona gwĩtĩkĩrĩka kũnene no tũtikanogere njĩra kaba gwĩkĩra kanyamũ kau kaonage kanini tondũ haba na haba hujaza kibaba githĩ tiguo tie weterera atĩ hena ihinda tondũ no igua ũndũ ti ũmwe maĩrĩria nĩ ũrĩkorwo wĩna mũrigo mũritũ na ndingĩenda onaniĩ ndingĩenda hakwa mwene kũhĩtũkĩrĩrwo nĩ kĩrathimo kĩrĩa gĩkarathimwo andũ arĩa magakorwo matirĩrĩire program ĩyo ya retirement na nĩ ithuĩ indo icio nĩ citũ ithuĩ tũgaturanĩra hamwe tũkaheana kĩheo gitũ na gĩtingĩhotekeka ũngĩyeheria ũrĩa ũngĩyeherie nĩgetha ndũngĩhota uge maũndũ maya nĩ maingĩhire tondũ wakiuga ũguo rĩ nũ ũngĩ ũngĩhota maũndũ ta macio. Ndungatwo mĩaka 8 nĩ mũndũ ũmwe ti ũndũ mũnyinyi ona hanini ngoretwo ndĩ rũtungata-inĩ mĩaka mĩingĩ na nĩ njũĩ ti kũndũ kũingĩ gũikaraga mũtungatĩri ihinda iraya ũguo akaheo kĩwĩra kĩritũ akareka ta ndikũhũthĩra kiugo kũrekererio akehokerwo kĩu nĩkĩo kĩega kehokerwo nĩ mũtongoria wa diocese nake akahota gwĩtwarithia kĩwĩra kĩu kinya riri wa Ngai ũkoneka tũgũtwarwo na kũndũ gũkũ. Rĩu nĩ ũndũ ũcio ona ũhoro ũrĩa tũngĩtuga kwa rĩrĩa arĩa matua kwandĩka tondũ nĩ tũgakĩandĩka hihi tũmaũndũ ndiũĩ mũkarutia ha mũkinyie ha ũhoro wa area Dean Kenya njui nĩ ũndũ nĩ arutĩte wĩra ũrĩa yarĩrĩria nĩ ihinda rĩa kũmwĩra nĩ ngatho tondũ wa ũrĩa wĩkĩte. Ndigũkĩria hau tuge agĩkorwo ndoire bahasha no woe guoko ndĩna andũ megũkũnengereria bahasha nĩgetha ũthiĩ nayo kana ũgĩkĩre kĩheo kĩu wĩnakĩo ũtige nĩ gĩgũthiĩ harĩa hagĩrĩire na inyuĩ mũrutire nĩ mwaneirwo bahasha hĩndĩ ĩyo ĩngĩ wĩtĩkĩre kũrũmĩrĩra bahasha yaku nĩgetha ũneo nĩ amwaũra. Ndĩreo iharĩa mũino na athuri a kanitha no woe he mũndũ kwenda kũneo o rĩu ana tuoe tũkiuma harĩa harĩ people's warden o hau mũromo-inĩ. Ngai amũrathime na mwĩtĩkĩre project ĩyo nĩ itũ na no ũkorwo nĩko kawĩra karĩa tugatũmĩte Ngai atũige muoyo ta ũrĩa esterirwo wĩho nĩ ũndũ wa ihinda ta rĩrĩ. Thank you so much. Thank you very much. Tũrũgame na igũrũ nĩgetha tũharĩrie mũhunjia witũ kĩmũrĩa irũhĩ tũrũgame na igũrũ. Nĩ mekwendaga kũhũra rũhĩ rĩa ndini hũrai nĩ gũkena. Thank you. Haya kĩbungo kĩmwe nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai. Rwĩmbo 236 njĩraga ũkaingĩma ndeto cia Ngai cia muoyo. Njĩraga ũkaingĩma ndeto cia Ngai cia muoyo menye gĩtũmi gĩacio ndeto icio cia muoyo
ndeto njega cia muoyo nicio turenda kuhingua mahinda-ini maya na nigetha cigarure muturire witu twakuhoya witikire kuhingura matu maitu ma ngoro na nigetha tuigue uria roho areha kanitha thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya na twetikia tuikare ithi. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Happy Mother's Day. Maretwa makwa njĩtagwo Nefat Mwaura wa Kagwe. Kristo wa Ngai nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa na nĩ ngũkena mũno na ngacokia ngatho kũrĩ Area Dean nĩ ũndũ wa kũhe kanya gaka na nĩgetha ngayane na ithuĩ kiugo kĩa Ngai, kiugo kĩrĩa maandĩko moigaga atĩ kĩigana o ta Ngai we mwenyewe, na koguo rĩrĩa tũgũkĩaria tumenye tũrathikĩrĩria mũgambo wa Ngai. Nĩ njũĩ mũthenya wa Kiumia onokorwo ndiarĩ kuo former Vicar General nĩwe warire mũthingi wa theme ya mweri ũyũ, theme ĩrĩa ĩroiga atĩ maũndũ moru nĩ backfireaga. Backfire gwĩka atĩa? Maũndũ moru no tuge nĩ mathataga na magacoka na thutha, tondũ backfire githĩ ti mwaki ũragĩcoka na thutha. Backfire nĩ kuga he mũndũ gwakĩtie mwaki ũthonge mbere, no handũ ha gũthiĩ mbere weka atĩa? Wa mũcokerera. Na kuoguo theme ĩroiga atĩ maũndũ moru nĩ macokaga na thutha magacokerera mũndũ ũrĩa ũmabangĩte kana mũndũ ũrĩa ũkoretwo akĩmacocera, handũ ha makinyĩrĩre mũndũ ũrĩa megũbangĩirwo magacoka na thutha na magakora mũndũ ũcio, na makĩria maũndũ macio maya ona kũmũnina ta ũrĩa tũrona thĩinĩ wa maandĩko marĩa tũrĩ namo. Nĩ njũĩ Vicar General nĩ akire mwaka ũcio wega, na rĩu naniĩ o mwaka oro ũcio noguo nguongerera mahiga merĩ kana matatũ, na nĩgetha wĩtĩkio witũ ũthiĩ ũkĩgĩaga hinya. Tũrathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Esther mũrango ũcio wa 6 kwambĩrĩria kamũhari kemwe, na maandĩko nĩ ngwenda gũteng'era nĩ tondũ mahinda matirĩ mwena witũ nĩ matũteng'eretie mũno. Maandĩko mararia ũhoro wa ũthamaki wetagwo wa Persia. Ndiarikana kiugo gĩa Gĩkũyũ gĩa Persia nĩ ĩrĩkũ, na warĩ ũthamaki warĩ mũnene mũno mũno mũno, na warĩ wathiĩte kũraihu mũno tondũ waimĩte kuma kũrĩa India ũgakĩra ũguo ũgathiĩ nginya ũgakinya bũrũri ũrĩa wĩtagwo South Sudan. South Sudan ndũkĩrĩ haraihu mũno na ithuĩ, kuoguo agĩkorwo ũthamaki umĩte India ũgakinya South Sudan warĩ ũthamaki mũnene mũno na wa mabũrũri maingĩ mũno, na mũthamaki ũcio arĩ mũthamaki wĩna hinya mũno. Na surprisingly enough bũrũri ũcio, ũthamaki ũcio ona ũmũthĩ githĩ ndũkĩrĩ oho. Ũthamaki ũcio nĩguo ona ũmũthĩ ũratũgia, nĩguo hingĩte handũ haretwo atĩa? Strait of Hormuz nĩguo haretwo bũrũri wa Iran, tondũ nĩguo warĩ na ũthamaki ũcio wa Persia ũcio warĩ mũnene ũguo. Na maandĩko magagĩtwĩra atĩrĩrĩ atĩ mũthenya ũmwe wa mĩthenya mũthamaki Ahasuerusu agĩkorwo agĩte toro ũtukũ, o ũrĩa mũndũ athiaga ũgathiĩ ũkeigĩrĩra gĩtanda-inĩ toro kaga. Rĩu nake akĩaga toro, na hĩndĩ ĩrĩa agire toro akĩona ũndũ ũrĩa mwega, ũndũ ũrĩa angĩhota gũ-pass time naguo, no etire andũ arĩa maandĩkaga kana maigaga rekondi cia ũthamaki amete mamũthomere maũndũ marĩa maandĩkĩtwo kana marekondetwo ma ũthamaki ũcio wake. Na hĩndĩ ĩrĩa athomeirwo, ũndũ ũrĩa warĩ wa bata mũno nĩ atĩ manyitire o gĩcunjĩ kĩrĩa kĩandĩkĩtwo ũhoro wa mũndũ wetagwo Mordecai,
uria waikaraga kihingo-ini kia muthamaki na magakiuga atiriri mandiko ati mundu gwitwo Mordekai ri ni ahithuritie hitho ya muthamaki akienda kuragwo ni aruti wira o wa muthamaki mari eri magibanga na nigetha morage muthamaki nowe Mordekai akimenya uhoro ucio na akiumburania thiri iyo no uhoro uria wi wa kugegania ni ati ona thutha wa Mordekai kumburania thiri iyo gutire undu ona umwe ekeirwo wa kumucokeria ngatho. Ningwenda wicirie kahinda ta gaka ati uhithurie hitho ati President Ruto ni arenda kuragwo ni mundu fulani no undu ucio menyekane ni uhoro wa ma ati nema mundu ucio ni arabangite kumuraga na we niwe waiburania gwiciria na ugie ngoga muno gwiciria no heo iheo muno tondu ni warikia guthara muthamaki kuma kuona ugwati nowe Mordekai uhoro ucio wathirire oro uguo ona gutire mundu wa mucokeirie ngatho ona ndarutirwo kihingo-ini kia muthamaki kiria aikaraga na aria heo kawira kegega no karigwo kiria giatumite hihi Mordekai age kurikogonaizwo kana kuonekana tekite undu wa bata ngeciria hihi ni tondu Mordekai ari Muyahudi hihi ni tondu Mordekai ari muruti wira wa gikiro kinini ngeciria ni tondu hihi Mordekai ndari mundu wakire na ngumo nene ta mundu uyu ungi uretwo Haman no uhoro ni ati Mordekai gutire ngoga aheirwo ni tondu wa kuhithuria uhoro ucio na muthamaki riria akiuririo na akirwo ati nema mundu uyu gutire undu ekeirwo ona umwe undu ucio no wamakirie muthamaki muno no menyete undu uyu wekikite ta miaka 5 mbere ya hindi yo muthamaki aragio uhoro ucio undu ucio gekika ugaikara mwaka umwe 2-3 miaka 5 hau niho muthamaki aroka kuguuririo uhoro ucio na hau muthamaki akiigua uru na akiuria atiriri no we haria jaha muthamaki nake muthuri ungi wetagwo Haman uria wabangite mubango muru muno wa kuraga Mordekai o uyu wahithuritio uhoro wa muthamaki nenda kuragwo nake Haman abangite arenda kumuraga na agabanga na agathondeka kinyamu kiria Mordekai ekuharukio nigetha aitirwo ho na kiria giatumaga amubangire uhoro ucio wothe niki ni tondu Mordekai ndamuinamagirira hindi ria kuhituka tondu kuringana na uthamaki-ini ucio Haman tondu etuaga tariwe wa kere kuma he muthamaki haria hothe ahitukira mundu wothe amuona no nginya angiinamirire no muraga na kwoguo utuko uyu muraga na kwoguo utuko uyu muthamaki arorwo ni toro utuko uyu muthamaki aroria ati niki Mordekai aheirwo ni kuhithuria hitho ya muthamaki kuragwo hindi yo nake Haman nake ni orirwo nake ni toro nowe ni tondu wa mibango miuru ria bangite na kwoguo ni okire nginya kwa muthamaki na ni utuko na riu ni arenda gutonya haria thiini ha muthamaki amuhoe rutha nigetha Mordekai oragwo ta imagine ugibanga mundu oragwo tondu ndakuinamagirira atire mehia mangiehitie no nginya oragwo tondu we wendaga kwambarario tondu we wendaga andu makuinamirire tondu we wendaga andu makuhoe no hena mundu utangitikira gwika uguo na kwoguo gabanga oragwo o kahinda-ini o kau riria Haman etereire nigetha agitonye he muthamaki nake muthamaki no guoririe atiriri no cio wi haria nja gwituika ni Haman wikuo na akirwa tonye na riria ingirire he muthamaki kiuria kiari kimwe ni ati atwagirirwo ni gwika ni tondu wa mundu uria ukenetie ngoro ya muthamaki na tondu Haman ari mwitii ari mundu mwi muno agiciria
we nowe tu ugikorwo akenetie muthamaki na koguo giciria kaundu karia kega muno angira muthamaki tondu eciragia no gwikwo kaundu kau agikiuga atiriri undu uria tungika ni tucarie thamaki barathi iria muthamaki we mwenyewe ahuthagira na barathi iyo ri ikirwo kirauni na mundu uyu nake oke ekirwo nguo iria muthamaki ekagira no igwo mundu ni mundu mwendi muno nguo cio thamaki ati mundu ucio ekirwo acoke aumagario na kou street-ini na mundu uria gukorwo amumite thutha ni mundu munene thirikari-ini athie agitangathaga ati o niguo ngai o niguo muthamaki ekaga mundu uria ateithitie na hau mwaki ukiambia gucokerera Haman akirwo uguo waiga ri thie weke Mordekai uguo na Mordekai akigwa uru muno no tondu muthamaki ni aria guti undu ungi angiekire agikiumagara agithie agibanga mubango ucio nawe mwenyewe agithie akianagirira ati onei uria muthamaki ekaga mundu uria ateithitie na hindi ni Mordekai uria arabangite kuragithia na arikia wira ucio mandiko marauga ati wona arikia kuinuka ni athire akira arata ake ona akira mutumia wake uria guthire muthenya wa umuthi mutumia wake akimwira atiriri na haha ndathoma ngona mutumia uyu titakwaria aragia ona ni torathi arutaga amwirire atiriri mundu ucio ri no ni Muyahudi kuona ati ni Muyahudi ri ucio ndwi muhota no cio no kwambiriria kugwa gwaku naguo gwathire mundu uria wathia kuragwo agituika ni ateithio mundu uria waiburitie athiri na akiaga kuheo kindu na akiaga kuheo ngoga mahinda magiuka ngai agiathana muthamaki akiaga toro nigetha mundu uyu ateithio kiria giatumire muthamaki age toro ni tondu ngai ari thiini wa mubango ucio akienda mundu wekite wega mundu wekite maundu mega ateithio tondu ni aceritheirio guteithio na o hau ri thimu itu ikoiga atiriri maundu moru magicokerera uria mabangite ri ati namo maundu mega ri matituraga me mahithe ni macokaga makaimburio nigetha nake mwiki wega ri ageka atia akaheo ngoga akarathimwo na koguo muthenya ucio he maundu meri mekikire mubangi na mwiki uru akiumburanio wa keri mubangi na mwiki wega ucio nake akiheo ngoga iria agirirwo ni kuheo mwathani arogocwo mahinda maingi na maingi ithue turi andu ni tuthiaga ringi tukaga hinya ni undu wa maundu maingi maria ithue twikaga tugeka andu wega tugatungata andu tugeka maundu tukehinyiriria gwika maundu maingi mega maria mandiko matuhinyagiriria twike na kaingi wana kinya hando ukaigwa ringi ni urahinyiririka ni kuona ta hihi ona iguru tari kogonizaga ati ni wikaga wega ugakinya hando ukaigwa ni tora hinyiririka tondu wega uria wikaga nduonaga to gucokagirira no ikorwo ringi ni wira-ini kwanyu we mundu mwirutiri wira we mundu rutaga wira na kio ugeka maundu maria kambuni yathanite kana wira kwanyu mawatho maria magirire we no hingagia no ugacuthiria ukona gutire mundu ona umwe urikogonizaga your effort na ringi andu angiona manori atiriri niki gitumaga guku wira-ini gwitu ona munene wakwa ndonaga ta ndutaga wira ona ndonaga kio giakwa niki gitumaga njage ona kwambarario nigetha ndigithio na ngathi wengi andu manakinya handu ukaigwa uru no kaigwa to gutira gwika wega we niwe mandiko marariria muthenya wa umuthi magikwira ati we mwiki wega thie na mbere o gwika wega
tondu riri Jeremia 30 kamuhari wa 19 karoiga atiriri maitho ma Jehova ni makoragwo mahingukite kuri mundu wothe magicuthiriria nigetha o mundu arihwo kuringana na uria mawiko make mabatie. Na koguo wega we ucio wikaga maundu macio mega wikaga ringi ni kuhoera ukoraga ukihoera andu na andu acio hiyo kwa matimenya ni umahoyagira ni gucerera arwaru ni gucerera aria menjera ni kuhumba aria matari na nguo ni kuhe irio aria matari na irio. Mawega macio mothe ati gutire kaundu gatare kodagwo mafuku-ini ma Mwathani. Na mahinda ma Ngai makinya muthamaki no muhaka akaga toro ni tondu waku nigetha urihirio. Tiga kwaga hinya, thie na mbere o gwika wega. Tondu riri maandiko maratwira atiriri thiini wa Luka 6 kamwari ka 39 ati kiu uheanaga kiria giothe uheanaga ona weri no ukaheo gicunji kiega githuka thukitwo gigakindirwo gikahumbirirwo na gigaitikirira ona ena ugakiona. Hindi ria gwika wega ri ni toria mundu athiaga bengi agatwara thendi ciake akoiga ici njigira. Na niki gitumaga tuthie bengi tuige mbeca citu ni tondu riri ni hari muthenya ngacibatara ndacibatara niki ngeka ngathio bengi kuria njigaga oko iga KCB ndungigira Equity oko iga Equity ndungigira Cooperative kuria uigaga nikuo gira. Na ithui mawiko maitu mega maria twikaga makoragwo mahana ta deposit iyo utwaraga bengi ugathi kuigirwo muthenya riria ugabatara ni ciiko ciatha muthenya riria ugabatara onawe uteithio tocio ucio teithio uka withdraw ukauruta account-ini iria yaku uigaga mawega maku. Na nikio hindi atukuhoya ri ni wega tukeraga mwathani riu nie ndoka ndina bata uyu na toria njikagira andu aria angi mwathani riu nani ndirikanaga mwathani riu ndi murwaru ririkana mwathani uria ndanathie thabari ngithie kuhoera arwaru mwathani umuthiri na gia kuria mwathani ririkana ati nie ndanathie gutwarira aria matari gia kuria mwathani ndakariganirwo mwathani ririkana undu uyu noyo riu ni hindi ndi ubataire na tondu ndaneka mwathani na nie ndirikana. No angikorwo thiini wa account yaku ndureka wega uigaga ugakirutirwo ku no ginya wirute wega no ginya wirute gwikaga wega no ginya wirute gutungata andu. Na nikio Jesu oigire atiriri thiini wa ibuku ria Mathayo Mathayo 25 kamuhari ga 36 Jesu Kristo ni akoria andu atiriri ni ndari njera no giuka gwika atia kundora ni ndari murwaru no wakire kundora ndari muhutu ni waheire gia kuria ndiari na nguo na ni wahumbire. Na wandu ni makoria Jesu Kristo atiriri mwathani ni hindi rikweyo we wari njera nake mwathani ni agacokia ni hindi iyo wari gucerera ucio umwe wari njera no ni wacereire. Nire mwathani wari muhutu ni hindi iyo wonire mwana wa ndigwa ugithii ukimuhe irio
Hindi wakorire mundu ucio bataire, hindi ucio wakorire mundu ucio muhutu, hindi yo wekire oguo, to mundu wekaga, no ni Mwathani wekire oguo. Ina wale mekaga uru, ati we nawe wina kahinda gaku ka uru waku uria wanabangira andu nigetha makurumanie, nigetha thukie njata ciao. Onawe ni uri na kanya gaku ati uru ucio. Muigai wa Njoroge atwinire agitwira atia, ndugakoma utacai orio saithagia ki ari angi, onawe na ugeka atia. Andu manabangira andu aria angi uru nigetha magwe, nigetha mathukie muturire wao, na mageciria ati maundu macio matikamenyeka. No Haman ni aiburanirio, na aiburanirio mahinda maria ateciragia no aiburanio. Riu we nawe gia na hinya ni tondu woria waria mana gubangira uru. No kono uikarite muno ukona Mwathani ni njikitwo uru, ndanekwo uru, na ndire ndarihirio. Maandiko maratwira atiri thiini wa Koherethu 3 ati ikia mugate waku mai-ini maingi, tondu thutha wa miaka thutha wa thiku nyingi ni ukawona. Wega ucio wikite, uru ucio wikitwo, okorwo ndurete to kurihirio kana to rihirio, no muthenya ni uroka thutha wa thiku nyingi Mwathani ni agakurihiria. Ngithie kurikia ri, ndienda nguririkanie na ngwire atiriri, gutire undu wikagwo thi ino, na gutire undu mundu angibanga na eciria ati ndukamenyekana, and especially aria mabangaga ni tondu wa kuragithia andu, ni tondu wa kuonjia andu, ni tondu wa uiru. Ngwiraga andu agithungu atiriri, ndimuhe karugano kau na ndagika imwe, ati muthenya umwe wa muthenya mundu umwe waimite bururi wa Tanzania ni athire America kuruta wira, ari ndagitari, no ohori ni ari na muiretu wao athiite nake waikaraga kwao, na agikara nake kwake ri, mundu uyu gwiciria ari mundu muru ahanago Haman, tondu ni atikire advantage ya muiretu ucio na akimunyita kia hinya, na muiretu ucio akigia ihu. Na riria menyire muiretu uyu ena ihu ri, akimenya kuringana na watho wa kwao uhoro uyu ungimenyekana kwao ndai na gwa gucoka, akimenya nigetha undu uyu ndukanamenyeke ri, egwika atia? Undu uria mwega ni kuraga muiretu uyu. Na koguo uria ekire, athire akimubangira akimuraga, arikia kumuraga nigetha ahithirire uhoro ucio, agitinangia muiretu ucio icunje, agiciekira thiini wa maratathi ma plastic, agicoka akioya mwire ucio agithie handu githaka-ini, handu hari na kademu, agiikia mwire ucio ku. Thutha-ini andu moria uhoro wa muiretu ucio, akimera muiretu witu ri ni acokire kwao Tanzania. Na koguo gutire mundu ungiamenyire uhoro ucio, tondu ni arera andu wega, ni acokire ki Tanzania. Na kwa kuria kwao Tanzania mahura thimu akamera muiretu wanyu ni athomire na maundu make ni magirire, akiona wira, ndu tutikaraga nake, niwe aikarage wiki. Na koguo kuria muci meciragia mundu wao America no arathukuma, na wale me America moe muiretu ni acokire ku. Koguo horo ucio ni ukamenyekana thutha wa miaka 2 niguo mundu umwe athire githaka-ini kiu, akiona skull kimutwe kiumu, no akiona giki mutwe ni kia mundu, na no skull eikarite, ona gutire mundu ungimenya uyu no witigire Ngai, na witigire bururi wa America. Hindi ria borithi manyitire uhoro ucio, magithie magicaria expert umwe athie arore skull ya mutwe, amirora he maundu meri amerire, akimera giki kiongo kiari kia mu Afrika, na to uguo kiongo giki kiari kia mutumia. Riu thigari kiyuria atiri riu ri tukumenya naki mutumia uyu mu Afrika ri? No, magicaria expert ungi arore kiongo kiu nake,
nake ucio agithie akioya kiongo kiu agiambiriria gugithondeka agikiyuragia na maundu maya metagwo synthetic, maundu maria wonaga ta ngari yathie gekirwo maundu ma fiber ikaihurio, kimutwe kiu githondekwo nigetha one hihi ri mutwe uyu wahanaga atia. Arikia kuthondeka na ni kahinda kanene muno na wira munene muno, mutwe ucio ukihurwo mbica, ukahurwo mbica utari njuire, wina njuire, wina wigi. Mbica icio cigitwarwo kuria street in America. Gugituika mundu uwe mundu wa uhano no aripote. Thutha wa mieri 3 mutumia wari shopping thini wa supermarket akiona mundu ucio akiuga Ngai kae ng'aniorire, agithie borithi akiuga mundu uria ndirona tari mundu njui. Kuma hau andu aria magitagwo FBI makiuma horo ucio thutha, na reke ngwire mundu ucio athire akinyitwo guo. Mundu uragite mundu agabutha agatigara mahindi, no Ngai ageka undu wa magegania, mundu ucio akanyitwo. No gwibuku riratwira ati macio moru tubangagira andu, no gerie kumahumbira muno, no Ngai no akamaiburania kiritha thita. Na we nawe wikaga wega, thie na mbere gwika wega, ni tondu wega waku gutire hindi utakarehwo. Thini wa ritwa ria Ithe witu na ria Mũriũ na ria Roho Mutheru. Ngai cia muoyo eyaya no metikie ndeto icio cia muoyo. Mundu angiathika niagathie kwa Ngai, ndeto njega icio cia Ngai, ndeto njega cia muoyo. Itikia ri ndeto icio, ndeto cia Ngai cia muoyo. Thengio kuri Ngai tondu Ngai ni aragia na ageka maundu manene. Ciugo cia Ngai gatwira ati mundu uyu gwika wega na ndawikaga tuagwo mwihia. Na ciugo cia Ngai gatwira ati Cornelius ni aririkanirie, ni ariirie akirwo maundu maria mothe waneka, mahoya maria mothe wanahoya ni maririkanitwo. Ngai no arituririkana twatura twikaga wega. Ngai ucio ni muhokeku. Ngai akurathime ri leader na kuongerera ugi mwingi. Tukuhe rwimbo nigetha tuhane mihothi itu ya kwiyendera. Rwimbo rutwakirwo hau hingurai ngoro cianyu matu cigwe imenye rwa kiroho. Hingurai matu, hingurai maitho ti matu, handikitwo maitho, ni maitho kana ni maitho. Hingurai ngoro cianyu, hingurai maitho niguo handikitwo. Hingurai ngoro cianyu matu cigwe imenye njira ya guthie matu-ini, mukione gikeno tondu nikuo ngoro cianyu ciirigagirira miago na moriru maingi ciaria kiririria Jesu erire ithe matu-ini nitaikuruka thi
ciaku ugicirathime igithi gutwarithia wĩra waku na mbere thĩinĩ wa kanitha na kũrĩa kũngĩ gwathani ingĩtũmwo ikarute wĩra wega waku no tu waku wongerekage na rĩtwa rĩaku rĩgocagwo na rĩkumagio nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Gathai Ngai andũ aya inyuĩ thĩna raika nĩwe mwega nĩagathwo ithe mũriũ ona roho. Amen. Twambe tũikare thĩ hanini kũngĩkorwo nĩ kũrĩ nasi wĩ gũkũ, kũngĩkorwo kũrĩ nasi wĩ gũkũ etĩkĩre oke nĩgetha tũhoere nasi mweri 5 nginya mweri 12. Mweri ũyũ nĩ mũthenya ũrahoywo nĩ ũndũ wa nasi marutaga wĩra mwega mũno, na nĩ kũngĩkorwo kũrĩ na nasi wĩ thĩinĩ wa kanitha ũyũ oke. Kũrĩ nasi o wothe ũngĩkorwo wĩ kuo oke nĩgetha tũhoe. Haya, gũtirĩ na nasi no nĩ tũkũhoya nĩ ũndũ wa nasi, rekei tũhoe. Nĩ gwatua gũtĩa Ngai ithe witũ nĩ ũndũ nĩ ũheanĩte matungata matiganĩte na mwathani thĩinĩ wa rũhonge rwa ũrigiti ũkaheana mwathani nurses arĩa mateithagĩrĩria ndagĩtarĩ na marutaga wĩra mũritũ mũno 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 mũno. Tũwenda kũmaririkana hĩndĩ ĩno mwathani mekũririkanwo magĩkĩrwo makĩhoerwo kũgĩa na hinya mwerũ nĩgetha nurses o wothe mwathani rĩrĩa atonya station ĩrĩa mwathani ahetwo akarutaga wĩra na gĩkeno kĩingĩ mũno na wendo mũingĩ mũno, nĩgetha mwathani Ngai ithe witũ wa igũrũ agatũma rũhonge rũu ruongerereke na arwaru makagĩa na wendo ona gũtungatwo. Ningĩ twahe mwathani ngwatanĩro njega thĩinĩ wao na mandagĩtarĩ nĩgetha rĩrĩa othe marĩrutaga mawĩra mau mwathani rĩtwa rĩaku rĩgocagwo na rĩkumagio. Ngai ithe witũ wa igũrũ ririkane rũhonge rũu ruothe rwa ũrigitani na makĩria ihinda rĩrĩ nurses thĩinĩ wa thĩ yothe mekũririkana mũthenya wao mũnene mũno. Ngai wĩtĩkĩre kũmahe hinya na kũmongerera ũũgĩ mũingĩ na wendo mũingĩ matũre makũgoca na magũkumagia. Ningĩ ũmehererie mogwati marĩa mangĩũka nĩ ũndũ arĩa matũnganaga nao angĩ mena mĩrimũ ĩmwe chronic mwathani wĩtĩkĩre Ngai ithe witũ kamagitagĩra atĩ matikanatuĩke a kũgwatio mĩrimũ nĩ andũ acio megũka gũtungata. Tũmage mĩciĩ yao ikare na gĩkeno na thayũ na rũhonge rũu ruothe rũgĩe na riri na ũgoci waku nĩ ũndũ wa Kristo Jesu mwathani witũ. Amen. Tũũrie Vicar General oke atũrĩkĩrie. No tũrũgame na igũrũ. Tũhoe. Twĩna ngatho citangĩgweteka mwathani kuma ngoro-inĩ citũ thĩinĩ, tondũ ũrĩa wĩkĩte no ti ũndũ ũrĩa twĩkĩte. Ũtwĩtire rũcinĩ mwathani, ũtũigĩte kiumia kĩgima kuma rĩrĩa ningĩ tweriganĩte handũ haha, na no twatangathĩrwo andũ moimĩte muoyo-inĩ ũyũ gatagatĩ-inĩ ga kiumia kĩu, no ithuĩ twĩho mwathani, gũtarĩ ũndũ ona ũmwe mwega tũgwĩkĩte, ũkareka tũtigwo gũkũ thĩ tuthiĩ na mbere tukionaga magegania ma ũmbi waku na tũgakena tũgakwĩra nĩ ngatho, tũkĩrĩaga mũgũnda-inĩ waku, tũkĩingĩraga tũkiumaga o tũgĩteire, nĩ twakwĩra nĩ wega mũno. Ona ningĩ ũgatũiga nĩgetha tũigue ũrutani ũrĩa mwathani witũ kwendaga mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ ũndũ wa ũrĩa tũgarũrĩre mĩtũrĩre itũ gatagatĩ ka mũndũ na ũrĩa ũngĩ, mũno tũtuĩke a kwĩhokeka na kwĩhokana mawĩra-inĩ marĩa tũrutaga, ona thĩinĩ wa ũkuruhanu ũrĩa twĩnaguo thĩinĩ wa mĩciĩ na matũũra. Mwathani, kiugo gĩaku gĩtiũkaga oro ũguo tũhũ, kũrĩ ũrĩa wonete Ngai ithe witũ atĩ andũ no monekaga tarĩ arata, magacoka gũtuĩka ũmwe wao nĩ ekũrĩra ũrĩa ũngĩ ng'ũrũ. Mwathani, tweherie roho ũcio wa kũrĩanĩra ng'ũrũ, tũtĩage mũndũ na ũrĩa ũngĩ na tũkenage rĩrĩa mũndũ ũmwe angĩtũgĩrio gũkĩra ũrĩa ũngĩ, na ithuĩ tũnyihage Mwathani. Na ithuĩ hĩndĩ itũ ya gũtũtũgĩria yakinya ũgatũtũgĩria, na no tũrĩgocaga rĩĩtwa rĩaku. Nĩ wega nĩ ũtungata ũrĩa wothe twamũkĩra kuma kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani, kuma rũcinĩ rwa tene
kinya ndagika ĩno mũthamaki atengia gũcokeria ngatho nĩ gũtũcokeria ĩrĩa ndini witũ hinya wa kũhihia rĩera mwathani ũcio ũrambĩte kwehera ndagika itarĩ nyingĩ na ara experience ũndũ mũritũ mũno mwathani nĩ wega nĩ kũmũthara harĩ mĩbango ya ũrĩa mũru shaitani na gũtũcokeria wena nĩ atũtungata na hinya mũnene mũno mũrathime no ti ũkĩmwĩkĩraga hinya mũingĩ Ngai ithe witũ wa mwĩrĩ na wa meciria na wa ngoro getha wĩra ũyũ waigĩrĩire ciande-inĩ ciake mwathani akaũkinyia harĩa wonire nĩ wagakinyia toguo tũragwetereria mũthenya wake wa kũhurũka wĩra ũyũ wa mũthenya ũtanakinya Ngai ũgũthiĩ ũkĩmũkenagia na ithuĩ ũgĩtũkenagia mwathani Ngai ithe witũ nĩ ũndũ wa gũtuĩka kũhingagia ciĩranĩro iria twĩranĩire na maũndũ marĩa ũtũtarĩte thĩinĩ wa nyũmba ĩno twĩkĩte maingĩ mwathani na tondũ no ũrenda twĩke ona maingĩ makĩria nĩkĩo ũratũhonia mĩrimũ rĩrĩa twarwara nĩkĩo ũratũgitĩra rĩrĩa twakorio nditi na mbara na ngũĩ mwathani tũteithie no tweherie roho wa kũng'ong'ora na nĩtũĩ no ũgwĩka ũguo nĩgetha wĩgocithie twarathima ciana citũ ciothe cianake na cia airĩtu twarathima tũcũcũ twitũ na tũguka twitũ twarathima arĩa othe mwathani witũ tũciaranĩirwo nao marĩ andũ anja kana arũme mwathani othe twaririkana atumia a ndigwa ona athuri a ndigwa mwathani na mũno mũthenya wa ũmũthĩ Ngai tũgacokia ngatho nĩ atumia othe makĩria arĩa marĩ a kĩgongona gĩkĩ a St Andrews na Joan mwathani ũromarathima othe arĩa me gũkũ ona arĩa maikaraga mĩciĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ kwaga hinya othe nĩ twamarathima Ngai ithe witũ twĩ kanitha waku twahoya kwĩnũkania nawe mwathani mathaa marĩa matigarĩte ũtũikarie Ngai ithe witũ na thayũ na gĩkeno thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo mwathani witũ rĩu ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo nĩgetha mũtũũre ũmenyete Ngai ona mũmwendete onake mũrũ wake Yesu Kristo mwathani witũ nĩkĩo kĩrathimo kĩa Ngai ũcio ithe witũ mwene hinya wothe na kĩa Ngai mũriũ na kĩa Ngai roho mũtheru kĩgĩe na inyuĩ na gĩtũranie na inyuĩ na arĩa othe mwĩtainwo nao kuma rĩu o nginyagia tene na tene mwathani nĩ ajereire irathimo nyingĩ ndĩhokaga kiugo gĩake moyo wakwa wothe. Thank you. Thank you mũno Ngai amũrathime thengio nĩ gũkirĩrĩria thengio nĩ ũndũ Ngai arĩ hamwe na ithuĩ nĩ egũtwara hamwe na ithuĩ na twĩtĩkĩre twakĩrwo maũndũ mau mothe twerwo nĩ maitũ tũmanyite tũkĩrĩ na kũu kwa bishopu ona nyina wa Mũngai ona kwa mũthuri wake ndagĩũka gũkũ ndoka kanitha nyina wa Mũngai tũkĩrĩ nake ona kwa nĩ megũikara tondũ kwĩ mwanake wao wĩ mũrĩmo mathiko mao magakorwo me ma Jumatano ya mweri 20 marĩa magakorwo me kũrĩa Lang'ata matigahotete gwĩka ũguo no nĩ maratwĩrire ũguo hwaĩ tũtinahota gũkinya riboti ĩyo nĩkĩo kwarĩgirwo kĩmenyithia nĩ thutha no mathiko nĩ mũthenya wa gatatũ mweri 20 marĩa magakorwo Lang'ata koguo tũkĩmanyitĩrĩre ona acio angĩ ona kũu kwa Kawero tũrĩ ona andũ ao marĩa gũkũ nĩ magĩtũhutĩtie guothe nĩ hamwe nao tondũ ũcio nĩguo ũtungata ũrĩa Ngai atwĩtĩire tũũtungate rĩu twĩ muoyo twĩtĩkĩre gũtungata nake Ngai ndakaga gũtũririkana Ngai agĩtũrathime na twĩke wega kiumia kĩega na aramithi thaa 11 tũgoka mũthenya wa kũririkana rĩa mwathani witũ Kristo ahaicire thutha wa kũriũka matukũ 40 akĩhaica igũrũ matukũ mangĩ 10 tũgoka kũririkana gũka kwa roho mũtheru Ngai agĩtũrathime ũtugi wa magegania nĩ wahonokirie ũtugi wa magegania nĩ